Kuoha thabarĩ ndaya na cia mĩnoga magĩthiĩ thukuru nĩ ũmwe wa moritũ marĩa KNUT yugĩte arutani kaunti-inĩ ĩno mageragĩra, na mendekithia mao nĩ kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC ĩthũrime ndeto ĩno kerĩ. Kuna mahali ambapo hata uwezi ukafika na magari kama hayo, lazima utumie ndege mpaka ufike, ili ufike ufikie walimu. Anatembea, anasafiri more than 70 kilometers, in fact 76 kilometers afike kwake. Because we've heard that this place was removed from hardship one time. Harĩ wandĩkani wa arutani ũrĩa ũrathiĩ na mbere, ũtongoria wa KNUT ũrĩtie kamĩtĩ ya TSC kũũkinyanĩria na njĩra ya ũtheri na waragania gũtarĩ na mũthutũkanio. Na kama chama tunasema walimu wapewe nafasi, waajiriwe, kusiwe na ile ubaguzi ambao ilikuwa imetokea ili ya kisiasa. Wanasiasa walikuwa wameingilia kiasi ya kwamba wanaenda wanatoa barua huku alafu wanauza wao wenyewe. Hiyo ndio hatutaki wakati huu. Rĩtana rĩao nĩ mĩeke ĩyo ĩheo arutani arĩa matirihire mathomo mao tene na matirĩ mandĩkwo mawĩra. We have a new CEO anaitwa Mitei, Evelyn Mitei, ya kwamba kusiwe na mambo kama hayo. Kaa kwa kaunti zingine kuanzia mwaka 2007 na hajaajiriwa mpaka walio wao wapewe nafasi katika kuajiriwa. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rĩu matigarĩte oro mathaa manini ngucanio ya final ya mbĩtĩka cia CHAN ĩthakwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. President wa kĩama kĩa mũbira thĩinĩ wa thĩ FIFA Gianni Infantino, President wa CAF Patrice Motsepe na marĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Gwa kahinda gaka mũcemanio wa kamĩtĩ nene ya CAF nĩguo ũrathiĩ na mbere mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, makĩarĩrĩria ũrĩa ngucanio ici iranahanaga mabũrũri-inĩ matatũ marĩa maraciharagĩrĩria. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩthikĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa mwandĩki witũ Ng'ang'a wa Nyokabi arĩ atũmenyithie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere. Ng'ang'a, angĩkorwo nĩ ũranjigua kana tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Abnormal and engagement from the private sector to sponsor football in Kenya and to work together with the Football League and with the Football Federation. So we had an EXCO meeting now, and a lot of important issues were discussed. We are engaging on this $1 billion partnership that we've been discussing with the private sector. At the heart of that is to ensure, and that $1 billion over 8 years, is to ensure that we increase the financial resources that's available for African football. A huge amount of that financial resource, financial funding is going to youth competitions, it's going to investment in academies, it goes into promoting young boys and young girls to participate in competitions in Africa and make sure that those competitions are world class. The youth are the foundation for the future. We know that Africa has got enormous talent. We haven't always succeeded to nurture and to identify and to develop that talent historically, and that's a focus area. We have a record number of clubs participating in the Champions League and in the Confederations Cup, the highest number ever, and partly because of the $100,000 that we have made available. We'll be spending in excess of $8 million to the football clubs in Africa to help them with the transport and various other logistical challenges that we have on the continent and that the clubs have when they participate in these competitions. The quality of African national teams and the quality of football in each one of the 54 African member associations is it's huge progress has been made, and as I said, it's improving, it's advancing, it's becoming even more quality and qualitative, as well as even more globally competitive, because we've always known that One of our key objectives is to make sure that African national teams and African clubs can compete against the best in the world in the FIFA competitions and succeed and do well. What we use these opportunities also to allow members of the media to ask whatever questions they deem appropriate. We've opened the bids for the AFCON 2029, for the AFCON 2031, and for the AFCON 2033 and 2035. We've had a record number of countries that have expressed interest in hosting the AFCON competitions, and what you know, with this consistent improvement in the quality, as I said, it allows a very important objective that I've set to give each member association $1 million. When this leadership came to CAF, the member associations used to receive 200,000 per annum. They currently receive in excess of 500,000, and we have increased the donation, the funding that we have made available to the zones significantly as well. So good progress has been made. I want to thank my vice presidents, my third vice president and my fourth vice president for the excellent work they're doing, and also thank the CAF Secretary General for his hard work and sacrifices, and the Lux and Sarah and the rest of the team. I don't want to mention name, every single one of the CAF staff, Felix and Cedric and everyone. Na mwandĩki witũ Ng'ang'a wa Nyokabi arĩ mwena ũcio nĩ egũtũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩarĩrĩrio mbere ya final ya CHAN kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũthenya wa ũmũthĩ. Ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia o mũndũ rungu rwa Police Reform Working Group nĩ ireganĩte kana nĩ ireganĩte na kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ kũrĩhwo kwa andũ arĩa makoretwo manyamarĩtio nĩ thirikari na arĩa moragĩtwo kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano, na oho andũ arĩa manyamaririo kũhĩtũkĩra mbara cia kĩndũrĩrĩ cia mwaka wa 2007 2008. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩwe wĩna riboti ĩno. Power to the people, more power. More power. Thutha wa President William Ruto kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima na gũtongoria mĩhang'o ya ũrĩa andũ arĩa manyamarĩtio mekũrĩhwo nĩ thirikari, aya arĩ hamwe na arĩa moragirwo na kũgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano, oro ũndũ ũmwe na arĩa matũngirio mĩnyamarĩko thutha wa mbara cia kĩndũrĩrĩ cia mwaka wa 2007 2008. Rĩu ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ rungu rwa Police Reform Working Group nĩ ireganĩte na ikinya rĩrĩ. Down with them. Maugĩte ona gũtuĩka nĩ maranyita mbaru itacũkia rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩra kũrĩha andũ aya, kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno gũtigĩte ciũria cia kĩwatho na kũrũmĩrĩrwo gwa gatiba, makĩhinyĩrĩria kamĩtĩ ĩgiĩ gũtetera ihoto cia ũmũndũ, Kenya National Commission on Human Rights, nĩyo ĩbatiĩ kũheo ũigĩrĩrĩki ũyũ. We question the process, composition, and overlap with mandates of existing constitutional commissions and legal bodies. We demand a justice process which meets international laws and the UN guiding principles of the rights to remedy and reparations. The Constitution of Kenya has established and empowered independent constitutional commissions, such as the Kenya National Commission on Human Rights, mandated to protect human rights, investigate violations, and ensure state accountability. Kuunga mkono huku tunasema kuambatane na sheria, na kwa kusema hivyo tumesema tumekagua sheria na tukaona tume ya Kenya National Commission on Human Rights iko na uwezo wa kuweza kufanikisha mambo haya ya ridhaa. Maugĩte kĩhoto kĩa andũ aya to kũrĩhwo kĩmbeca tu, ĩndĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũigĩrĩrĩki na arĩa matũngirie andũ ngero matacũkĩrio makinya. The prevalence of human rights violations during protest management has also caused significant risk to journalists, impacting their work and overall safety. Oho nĩ mokĩrĩire na gũkũmithia ciĩko cia gũtharĩkĩrwo na kũnyamario kwa arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ. We urge the victims to remain vigilant if proposed compensation does not fully address their quest for justice and restoration. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Webaki nyuma sitwaenda na haki. Na rĩu kũrũmĩrĩra inegene rĩrĩa rĩkoretwo kuo matũũra-inĩ kumana na gũthũka gwa barabara nyingĩ, thirikari yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha mathirĩ maingĩ ma ene kandarathi matiganĩte, ũndũ ũyũ ũkĩheana mwĩhoko wa waki wa barabara itiganĩte gũcokereria. Mwena wa Gatundu, barabara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu ĩkoretwo ĩgĩakwo na matĩna thutha wa mbeca kwaga. Barabara ingĩ mwena ũyũ ta cia wodi-inĩ ya Gĩthobokoni igĩthiĩ na mbere na gũthararia ũkui amu itigerekaga. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u na riboti makĩria. Ũũ nĩguo bara nyingĩ matũũra-inĩ ikoretwo ihana, rũkũngũ na ndoro hĩndĩ ya riũa na mbura igĩthararia ũkui na gũcũngĩrĩria marakara gatagatĩ ka mũingĩ. Mũingĩ ũkoretwo ũkĩorota atongoria na thirikari nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro waki-inĩ wa bara, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcokia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ na thutha, o ũndũ ũmwe na gũcũngĩrĩria arĩmi hathara thutha wa kũremwo kumĩria magetha. Na ta haha ũũ nayo barabara ĩno ya Kang'oo kuma Mang'u nayo nĩ ndĩ ndagwa na nduthi ngagwa harĩa hetagwo Kahiga-inĩ, ona ndũraga nduragwo nĩ gĩthũri kuma hingo, no tũrie tũbuatĩrĩrwo njĩra ĩyo itũ ĩthondekwo ĩkĩrwo rami na yaramio, no tũhoe ũguo na tũkene mũno. Rĩu gũtikĩrĩ mbeca cia rami rĩ, ndwambe ũtũhe first aid ũhoro wĩgiĩ wa maramu, na nĩ kwarĩ mbeca icio ona ũmũthĩ mĩaka ĩyo ĩtatũ twathiĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ekĩte. Ĩndĩ rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha kĩheri kĩa mathirĩ ma ene kandarathi, ikinya rĩrĩa rĩtumũrĩte mwĩhoko wa waki wa bara itiganĩte gũcokereria, ta ũrĩa mũmbunge wa Ndia George Kariuki, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya waki wa bara mbunge-inĩ aratarĩria. Mbeca iria tũrethaga iria twĩtaga cia securitization kana kuoya mbeca cia fuel levy, tukaria na financial institutions igatuhe mbeca upfront nigetha tuhote kuriha pending bills. Undu ucio ni hotekete gwikika na mathirĩ marĩa mothe turari namo ma contractors nituhotete kuriha portion njega biũ ĩrĩa ĩtũmĩte contractor macoke wĩra-inĩ, na nginya budget ĩrĩa twĩnayo rĩu in budget ĩyo nĩ tũrahakikishire atĩ nĩ twekĩra mbeca cia certificates iria ingĩ contractors megwĩtia. Mũmbunge Kariuki arĩtie ũrĩrĩ bara itiganĩte mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ithiĩte na mbere na kwagagia mũingĩ, imwe ciacio arĩ bara ya kuma Mang'u gũthiĩ Kang'o, Thika gũthiĩ Magumu, Kairi gũthiĩ Matara, bara ya Gatũkũyũ Makwa gũthiĩ Igamba. Mũmbunge wa gũkũ Elijah Njoroge kũrũria kĩũria thirikari gũcie mweke wa mbere waki-inĩ. Tũtirenda siasa ona hanini, siasa mũndũ wĩnacio acitware na kũrĩa Thika na kũndũ kũrĩa kũngĩ. Gũkũ tũrenda maendeleo marĩa megũteithia andũ aitũ. Ithuĩ ona president tũra support president tondũ nĩ aratũhe indo tũrona, nĩ tũrona maendeleo daily daily daily, na nĩ tũkũmũnyitĩrĩra na akĩathi na mbere na gũtũhe maendeleo marĩa ithuĩ tũrenda. Ambunge aya marĩtie marĩ itũũra-inĩ rĩa Mũtũma hĩndĩ ya kũheana mbathi ya thukuru ũyũ, igongona rĩrĩa matũmĩrĩte kũria mũingĩ wa Kĩrĩma ũteanĩrie ũteti wa mbeca 8 na kũhe thirikari mweke wa kũmatungata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na tukimurika riboti ĩngĩ, maabithaa a borithi nĩ matabanĩtie birigiceni mwena wa Dandora kaunti-inĩ ya Nairobi na kũhithũkĩra kĩganda kĩmwe kĩa ũthondeki wa njohi mũthemba wa chang'aa. Borithi mahithũkĩtie makĩria ma rita 5,000 cia kang'ara, koiro 6 cia copper na boilers 3 cia thitima iria ikũhũthĩka ta wũira. Mwene kĩganda gĩkĩ nĩ etharĩte mũingĩ ũkĩũria ũteithĩrĩrie kana ũteithĩrĩrie maabithaa a borithi na njĩra ya kũheana riboti o yothe ĩkonainie na ndeto ĩno ceceni-inĩ o yothe ya borithi. Na mĩhang'o ya gwethana na mwene kĩganda gĩkĩ nĩ yambĩkĩtwo nĩguo ang'ethanĩrwo nake kĩwatho. Fika mpaka hiyo huku juu. Na rĩu mũthingi wa ũnyitanĩri wa mwena wa mũng'ethanĩro ũgũkorwo ũkĩgerekwo kabirũ ithurano-inĩ nini iria ibangĩtwo gũtabanio mweri-inĩ wa 11 icigo-inĩ itiganĩte kwĩhuria mathenya marĩa marĩ kuo ma ũtongoria. Na ihinda-inĩ rĩrĩ njatũkano nĩ ciambĩte kwĩyumĩria, kĩama kĩa DCP gĩkiuga gĩtiranyitanĩra na ciama ingĩ kwĩhuria ithenya rĩa gĩturwa kĩa mũmbunge wa mbere ya rũgongo kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri nĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku rĩrĩa amũrirwo ta minista. Kĩama gĩkĩ kiugĩte angĩkorwo mwena wa mũng'ethanĩro ũrenda wĩihũrie gĩturwa gĩkĩ na mũhũranĩri ũmwe, ciama icio ingĩ no inyitire mbaru mũhũranĩri wao. Rĩrĩ ũrugarĩ wa gĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩrĩra mwena wa mbere North, gũkũ gũgĩtanyagwo gũkorwo na gĩthurano gĩturwa-inĩ kĩa mũmbunge. Atongoria thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP nĩ mareganĩte na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambwo nenda cia ũkinyanĩria atĩ nĩ maranyitana na kĩama kĩa DP kũrũgamia mũbũranĩri ũmwe wa gĩturwa gĩkĩ. Matongoretio nĩ mũtabani wa kĩama kĩa DCP kaunti ya Embu Joshua Kanake maugĩte angĩkorwo kĩama kĩa DP nĩ marenda kũnyitana nao no mũhaka makorwo makĩnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DCP. Mazungumzo ni kwa mwananchi, mwananchi ndiye anaamua na ground yote iko nyuma ya Mheshimiwa Mbui. Kwa hivyo hiyo mambo ingine yote ambayo inasemekana sijui ati watu wameonekana wakizungumza, sijui watu wataketi pahali alafu waambie Mbui a step down, hakuna kitu kama hicho. Msimamo wetu ni kwamba candidate wetu ni Mheshimiwa Mbui na atakuwa mpaka kwa ndepe. Hilo ni hakikisho ninataka kuhakikishia watu wa Mbele North na watu wa Embu. Kana kĩarauga kuona Duncan Mbui akoretwo mũrũgamĩrĩri wa wandi ya Vurore gwa kavinda ga tamu igĩrĩ nĩ ũbatiĩ kũbewa bendera ya kũbũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Kwa vile candidate wetu amekuwa ground na kazi yake inaonekana, na waache kusukumwa na watu wengine kutoka nje ati sijui vile wanataka ati waachiwe kiti. Wote waingie hapa, tuungane, tumunge mkono Mheshimiwa Mbui. Nauliza wafuasi wa DP, wafuasi wa Mbasi na wale wengine wote wa upinzani, hata ni kama ni Jubilee, chochote kile chama, waingie tuunge mkono candidate wetu wa DCP, sababu ndiye anatakikana hata na wananchi kwa ground. Akiaria na andĩki a mohoro vuvu wa gĩikaro kĩa mwanya mũbũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DCP ũrĩa nĩ wake MCA wa Ndiĩ Vurore Duncan Mbui nĩ ũreganĩte na mĩario akiuga ndĩrĩ na mũthingi wa guonthe, akiuga arĩ na mwĩvoko nĩ ũgoca gĩturwa gĩkĩ. Nĩneona ũmũthĩ andũ arĩa tũracindana nao matonyia mbarindi magĩa guoya mambĩrĩria kuga atĩ nĩnjemanirie na andũ a UDA nacemania na andũ a ciama ciĩngĩ. Ningĩ ndambuge gũtirĩ mũndũ njemanĩtie nake niĩ, ndarĩ na kĩama gĩakwa kĩa DCP, na mamenye ndeto icio cionthe marauga cia gũcemania na andũ arĩa engĩ itĩna mũcingi nayo ũrĩkũ, ta atĩ nĩ guoya matonyirie matonyia mbevo na rĩu marauga atĩ kĩama gĩtige kũnũngamia tondũ matina ũndũ wĩngĩ. In fact ningĩenda nĩmaririkanie niĩ nũngamĩte nĩ independent ngavĩtũka, koguo guoya menayo mamenye nĩ tũtwara nao nginyagia ndebe matonye mwananchi mere mwananchi ũrĩa mageka, tondũ niĩ nĩmerĩte nĩna mwaka mũgima na nuthu ngĩruthaga campaign, na kuma narutha campaign nĩ mbice mwananchi nũregua tondũ nĩramera nĩ kĩbũi kĩbũi wĩra warie mapema mapema. Mwanari wake Steve Simba ũrĩa warĩ mũnini wa speaker thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Embu nĩ augĩte varĩ na bata wa atongoria a mũng'ethanĩro kũhĩmbĩria Mbui ta mũtongoria ũrendekana nĩ mũingĩ matũũra-rĩ. Na gucinda gwa gĩtĩ gĩkĩ nĩ kũba Mbui support ma drop ambitions. In fact our partner parties mendaga gĩtĩ kĩngĩ, matiendaga gĩtĩ kĩa MP, na tũtiana thĩna na gĩtĩ kĩrĩa mendaga. Kĩrĩa kĩratũmakia nĩ change of goalpost, nĩ kũmambĩrĩria warĩ ũgwĩtia gĩtĩ gĩkĩ kĩa member of parliament nĩ ũndũ nĩ kĩratigirwo kĩ vacant. Twamera atĩrĩrĩ, continue na ambition iria mwae nacio. Woguo atongoria a kĩama gĩkĩ DCP nĩ maũrĩtie mũingĩ kũregana na gũthura mũtongoria wa kĩama kĩa UDA makiuga wakorwo ũgwati mũnene kwĩ ũthii wa na mbere wa mwena ũcio. Vandoriva Kameme TV nĩ kaunti ya Embu, nĩ Mbita Dennis Fundi. Na rĩu mbara cia kĩmũciĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ithiĩte na mbere na kuongerereka, arũme makĩhutio na njĩra nene kũringana na MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya Kirinyaga Lucy Njeri. Augite kuri na arume atatu marahonia nguraro thutha wa gutharikirwo ni atumia ao, akiuga namba nene makoretwo makigerera minyamaro micini yao makirite. Wainaina wa Kiarie niwe wina riboti ino. Riri thirikari ikoretwo igietha kihonia kia ndũgamano cia kĩmũciĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maũndũ mathiĩte na mbere na kũhĩtana rita rĩrĩ arũme makinyamario mĩciĩ-inĩ nĩ atumia ao. Kũringana na MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya Kirinyaga kuma Mũtira Lucy Njeri Mwaniki, kũrĩ na arũme atatũ arĩa marahonia nguraro cia gũtharĩkĩrwo nĩ atumia ao. Tũrakorire to atumia maroragwo na to airĩtu maroragwo, nginya arume nĩ maroragwo na nginya anake anini maroragwo. Ta rĩu niĩ Kirinyaga ndĩna kesi ta ithatũ cia mũthuri ũkoretwo akĩhũrwo, ona tũrarĩ na kesi ĩngĩ Kĩrũgũya General Hospital ya mũthuri ũrathecangĩtwo nĩ mũtumia wake. Ũguo tũkuga maũndũ maya tũtiraegemera mwena wa atumia, tũraegemera ona mwena wa anake, tũgĩe na conversation itũ ithuothe, tũtikamirongorerie wa atumia, tumirongorerie nginya athuri, anake na airĩtu, nigetha tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ maya ma gender based violence makorwo magĩthira. Njeri augĩte namba nene ya arũme kaunti-inĩ ĩno makoretwo makirĩire mĩnyamaro ĩrĩa maratũngio mĩciĩ-inĩ yao nĩ atumia magĩtigĩra gũũkĩrĩrwo. Nĩ tũratwarire report kwa Deputy President, turarikagia mucemanio ucio hwaini na tura present report itu iria gucoka itwarirwo president tondu niwe watuthurire, niwe appointing body. Thiini wa report iyo ndikwenda kwaria muno horo wa report tondu ni kuma na wona yuma no ngumirete guku kuri macinani ndimere mawoni maria turonire uboro uria twibota kuthondeka as a family, ta makanitha, ta macukuru-ini, ta kuria mĩciĩ-inĩ, ta family, ona ta ithuĩ thirikari nĩ mawatho marĩkũ twagĩrĩirwo gũka namo nĩgetha tũkorwo tũkĩrora njũragano icio cia ciana, njũragano icio cia atumia, njũragano icio cia athuri ikorwo igĩthiĩ gũthira. Njeri arĩtio hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi wadi-inĩ ĩno ya Mũtira mwena wa Kĩamaina, akiuga mũingĩ nĩ ũramũkĩra ũtungata mwega ũrĩa matangĩhota kwamũkĩra kumana na ũkunderu wa kĩmũko. Ĩno arĩ kambĩ ya gatatũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ. Teire thibitarĩ ĩrathondeka atumia na athuri meitho, mĩmero na maniũrũ, na nĩ tuonire wega tondu nĩ atũthondeka wega na atũkenia. No athuri marora meitho mũno nĩ ũndũ wa kũnyua njobi iretwo marigũ na ingĩ iretwo njambu. Aikari arĩa mekinyĩtie kambĩ-inĩ ĩno magĩkenera ũtungata ũyũ maugĩte rĩu nĩmekũgĩa na ũhoti wa kuona wega na kũigua wega, kuona arĩa marĩ na thĩna makĩria maratwarwo Nairobi magathĩnjwo maitho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩamaina, Mũtira, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na riboti ĩyo ya Wainaina nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro gĩtaũ. Ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma wa Ngui wa Mwangi. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege, tindia ithayũ. TV, Muthegi wa rũrĩrĩ. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua